Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyitire ũgeni makamishna a kamĩtĩ cia gĩgatiba bũrũri-inĩ thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ nĩguo kwamũkĩra riboti ciacio cia kũrĩkia mwaka na kũrĩkia itĩna rĩa ũtungata wa amwe a makamishna ta kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati aneanĩire riboti yao ya kũrĩkia itĩna rĩa ũtungata wa mĩaka ĩtandatũ IEBC ũndũ ũmwe na ũrĩa matabanirie gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. We finished the term, three of us, Professor Gulia and Molu, they are in the room, and we feel we have done our best for the country. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ President ahũthĩrire mweke ũyũ kugĩra ũhoro makamishna aya atatũ a kamĩtĩ ya IEBC nĩ ũtungata wao kũrĩ bũrũri, akiuga monanirie ũcamba mũnene harĩ gũtĩa gatiba ya bũrũri harĩ ũtungata wao na thengia wa moritũ maingĩ marĩa mamagũmĩire harĩ ũtabania wa ithurano hĩtũku. It is this uncompromising commitment to his constitutional responsibility that enabled Chebukati lead IEBC in learning effectively from the 2013-2017 elections to deliver an election that met the highest standards and, in fact, that was unstealable. Kũringana na President, gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩkĩo igeria rĩa gũthararia wendi wa mũingĩ wa bũrũri weyumĩririe na njĩra nene. Akiuga njama ya kũiya gĩthurano kĩhĩtũku yathugundĩtwo kwa ihinda iraya kuma kwamũrwo kwa makamishna na arĩa mareganĩte na maumĩrĩra ma gĩthurano nginya hĩndĩ ya gĩthurano rĩrĩa gwabangĩtwo kũnyitwo mĩgwate na kũragwo gwa Chebukati nĩguo kũhotithia ũici wa gĩthurano. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire. Atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mathingatire President kũririkana makamishna aya atatũ na kũmahe mweke wa gũthiĩ na mbere gũtungatĩra bũrũri kuona nĩ monanĩtie gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa wĩigĩrĩrĩki harĩ gũthingatithia watho na thengia wa kũng'etherwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ wĩra-inĩ wao. To storm the National Tallying Center and attempt treasonous insurrection. Use of violence to cause the alteration of the vote tallying, as well as entice or bribe or force the IEBC chair to announce their favored candidate, or failing this, eliminate him and replace him with a willing accomplice from among the sleepers. Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdi Gulia matigĩte gũtuĩka makamishna IEBC ũmũthĩ thutha wa gũtiriha itĩna rĩao rĩa ũtungata wa kamĩtĩ ĩno wa mĩaka ĩtandatũ kũrĩa mararũgamĩrĩire ithurano ithatũ nene kuma maingĩra wabici-inĩ. We are aware that you antagonized very powerful people and indeed dangerous people. As a responsible government, we have made adequate arrangements that in your retirement you have full protection and security to enjoy your life without any fear, so that you are safe. We salute with great admiration the steadfast and the steadfastness, integrity, and leadership through example that Wafula Chebukati provided at the IEBC. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.